it kahurũka. Niĩ ndaingĩrĩte oniro nĩ ũguo na ndingĩraga. Mũkĩra witũ aranjikĩria kanyamũ nyingĩre rĩ rwĩmbo ira rĩ. Ai, ndĩrona wapi nduru ena moves mũbai. Nĩ ekũwoha ngingo hihi. Ũcio ũcio aigĩrĩire guoko no na kũigĩ ona moves tiguo ona ti njamba, ti njamba ona tie. Na ti gospel ũguo araina na nĩaraina wega. Na ti story ya njamba ndĩrakũhe. Ehe. Ndĩ gũtũ. Aikarĩte thĩ akanyatha no rĩu rĩ ndona tarĩ box iria ĩna flags. Nene biũ. Nĩ box aratiga kĩmwanya haha kũgũrũ-inĩ. Ti nyatha iria cia gũbas, nĩ thararĩ ya thĩinĩ. Thirarĩ. Ya checked ĩracigĩpũcwo ĩna ikĩgathĩrĩrio nĩ karaikũ. Aramĩkĩra ĩ boxer. Mĩceti ta ĩyo ĩkĩrĩte. Atĩrĩrĩ, handime aramĩkĩra ĩ boxer. Ndĩragĩũkĩte gũkũ igũrũ biũ. Acoka apples na moves nĩ Ngai. Ngai angĩenda angĩanjia gũkũhe punishment agwĩkĩre gĩbutuko. Ndũraigua nginya rĩu gũkũ thirikari-inĩ ũrĩa Murkomen mararopoka nĩ Ngai gũgwĩka matharau, nĩ Ngai kũmboeka nĩwe. Ii, nĩ ma nĩ ndona nĩ ma. He rwĩmbo Nĩ ma. Shiro Ann ainaga. He rwĩmbo Shiro Ann ainaga Ngai Ngai ndakairio ngoro nĩ ithuĩ Wamuona ta nyonia. Mena nĩ andawĩa. Ĩyo rĩ. Ĩno ti boxer. Ĩna print ya gũthaka draft. Natari nĩ nenge na hau thutha. Atĩrĩrĩ, icio nĩcio nyonaga karaikũ akĩgathĩrĩria. Ici nĩ boxer, ĩno nĩ ya thĩinĩ. Maena mubi. Wenjĩra kana ti ĩno ĩno nĩ designer. Mwĩkĩrĩre. Ĩno tarĩ iria ngũragĩra Adrian. Ĩ nĩ ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ Kwa woto. Shadi. Nĩ ũtige gũtũcambithia. Ĩno nĩ ya kũbask. Ici nĩ iria ciendagio harĩa kĩrĩa Naflax. Ĩyo ĩti ya thĩinĩ. Naflax, ĩĩ. Na rĩmwe airĩtu arĩa makoma kwene rĩ nĩ marugaga nacio rũcinĩ. Nĩ ndonete ũmwe kwa mbote akĩruga nayo itakũmũgweta. Ndona yo yambatĩte igũrũ biũ tarĩ miniskirt. Ũngĩkoma kwene rĩ aruta rĩ nĩ maharũkagia makĩrugĩra tũmbamba omelette. Ĩno ti ya kũbaski. Ĩno no ya gwĩkĩrwo gĩtraining mũbũ. Ĩno nĩ handimea. Stacy tũrorere wakiri.